Hĩndĩ ya kwamũkĩrwo thĩinĩ wa kambuni njerũ kĩũmbe ĩrĩa ĩragũra iria taũni-inĩ ya Maragwa, nĩrĩo mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ya Ngĩnda augĩte atĩ mokĩte thĩinĩ wa kambuni ĩno kĩũmbe amu nĩ ĩrarĩha ciringi 2 makĩria o harĩ lita ya iria gũkĩringithanio na kũrĩa mararĩ kĩganda-inĩ kĩa ngwatanĩro ya arĩmi a Mũrang'a kĩa MCCU. To mũrĩmi nĩ arahitaji mbeca njega tondũ kwĩna competition nene mũno thĩinĩ wa iria thĩinĩ wa dairy sector. Mũrĩmi wa iria kuma January nginya January ndakanathi price ya less than 45. The minimum should be 45 and upward. Na kĩndũ kĩrĩa ndĩngĩkorwo ngĩmahe another assurance nĩ atĩ tarĩki 1 nĩ marĩkorwo na mbeca ciao. Haha kiuga MCCU marĩ na thirĩ wao wa kinyo mirioni 19 wa mweri wa gatatũ na wa kana hĩndĩ ĩrĩa mathamire kũrĩa kĩganda-inĩ na tũrĩa tweheririe nao makĩrega gũtũrĩha mũico ũcio wa mweri makĩrĩha ndĩri iria ingĩ ciothe no ndĩri ya Ngĩnda ndĩri matiamĩrĩhire ona ciringi ona ĩmwe. Ĩndĩ bodi ya kĩganda gĩkĩ kĩa MCCU ĩrauga gũtirĩ ona ndururu ya ndĩri ya Ngĩnda ĩtekũrĩhwo amu no harĩa magĩkinya kwĩyahũra iria rĩao rĩtirakoretwo rĩarĩhwo nĩ mũgũri. Chairman ũcio wa Ngĩnda Dairy niwe ukoretwo the longest serving chairman wa MCCU tondũ amĩtongoretie for 7 years. Ũguo niwe watutigĩire mathirĩ marĩa mothe makoretwo mena mũrĩmi wa iria nĩ amoĩ na tũgĩũka kuoya utongoria kuma kwĩ chairman ũcio rĩ twakorire kĩndũ gĩtagwo value chain. Tũrĩhaga iria na value chain nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa na kũrĩha iria na value chain kuga atĩrĩ tũrĩhaga iria rĩrĩa tũrarĩha mweri ũyũ rĩ twambaga kũrĩha thirĩ wa mweri ũcio ũrathirire tugacoka financials aitũ rĩ mageka projection ya iria rĩrĩa twĩnarĩo. Oho bodi ya MCCU ikiuga nĩ ĩrerahĩra gũkorwo yũkĩrĩtie kĩganda gĩkĩ kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩramata, ikiuga korwo thirikari ya kaunti ya Mũrang'a yarekererie ciringi mirioni 25 iria ĩtigĩtie kũne kĩganda gĩkĩ harĩ mirioni 40 iria maiguithanĩirie no mahote ona gũkinyia marĩhi ma ciringi 50 o harĩ lita ya iria. Kũrĩ rĩu ĩrerahĩra gũkorwo na ndĩri 26 iria irehaga iria gũkũ ikĩũrio na ndĩri ĩno ya Ngĩnda gũcokereria gũkũ. County government twaiguanĩire atĩrĩrĩ twamũnengere tũmũhe startup capital mũhote gũthĩa iria mũhote kwĩrĩha thirĩ wanyu na mũrĩhe andũ arĩa angĩ thutha wa ku break even. Korwo thirikari no ĩremit thirĩ ũrĩa wĩho wa arĩmi no tũhote ona kũgĩa na mbeca cia marketing tũingĩre kũndũ kũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngĩnda Maragwa mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.